Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire mwago tũkonaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire nĩndakũiguĩra tharinga mũrango hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩndakwambararia mũno, nĩndakũnenehia mũno, we mũthamaki wa thamaki. Ndeiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndeiga harĩwe Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũnene waku. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo tũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona ũtũgitĩrĩte na ũgatũgomithania mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, atumia aya, anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Twĩ moko-inĩ maku twĩrirĩirie kuoherwo mehia maitũ nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku twĩharĩrĩirie kumbũra mawaganu maitũ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani twĩharĩirie gũkwĩra ũtũririkane na ũtũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgũtũigua. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtheria na nĩ ũgũtwamũra, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gũkorwo tũkuhĩrĩirie metha-inĩ yaku ya ũthingu na ũtheru, nĩgetha tũkorwo twĩtĩkĩrĩkĩte gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa, ũthamaki wothe nĩ waku Baba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩtunĩte maathani maku 10 na tũkagerera njĩra itangĩkũgocithia, tũgeka maũndũ matangĩgũkenia, maũndũ matangĩgũtĩithia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha na ũtũtongorie rĩwe. Rĩu twĩ haha mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha no twarane hamwe na ithuĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma tũtongorie no twĩke maũndũ manene. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ twatinda cikaro itiganĩte, no nĩtwagũtĩĩa mũno na twakũnenehia mũno Mwathani, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmenyereire, ũgatũhotanĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũgacoka ũgatwĩhokera gũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũkwambararie na tuge nĩ ũrĩ hinya na wĩ mũtheru. Nĩtũĩ mahoya-inĩ maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa tũgũkũhoya nĩ ũgũtũhe, ũrĩa tũgũkũria nĩ ũgũtũcokeria, ũrĩa tũgũkwĩra nĩ ũgũtũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrĩa tũkwaria nawe Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgwĩka kũringana na ũrĩa twĩrirĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, mũthamaki wa thamaki. Ndenegera na moko-inĩ maku hamwe na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao marĩithio matungate no mamenyerere. No ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari, arĩ o kũrĩa arĩ mũririkane Mwathani no mũhotanĩra no mũtoranĩrie. Athuri aya Mwathani tũgomanĩte nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, angĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya matũũra matiganĩte, angĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamaiga moko-inĩ
moko-inĩ maku. Rĩithia thuri aya, rĩithia atumia aya, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmeke maũndũ manene. Ũmaririkane, ũmatoranĩrie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwambararia na tũgĩkũnenehia. Tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tukiuga ũhotani nĩ waku na thayũ nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũthikĩrĩria twakaya. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twamathia kiugo gĩaku tũma tũgĩtaũkwo na tũkĩmenya na tũkĩone. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ndetia thayũ na gĩkeno ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ndetia gũkwĩhoka mũno na gũkwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ nĩgetha metongie. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ nĩgetha mahĩngĩcie andũ meciria. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jireh. Ũrĩa ũtoretie gĩkuũ na kwa ngoma, ũcio nĩwe tũkwambararia mũno. Ũyũ ũtetigĩraga gĩkuũ, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ ũingĩraga kaburi-inĩ na ndaikare kuo agaikũrũka kwa ngoma na agakua bungũro. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya wothe. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mahinda maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũkwambararie na tũgwĩte Ngai witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twiga wĩ mũtheru na nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire gũtĩo maũndũ-inĩ mothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũrokire gũkũ mũhuro wa riũa na ũraruta wĩra wothe na ũroiga nĩ warĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ twambararia moko maitũ na igũrũ. Tũrĩ atumia a kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ twambararia moko maitũ na igũrũ. Ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twambararia moko maitũ na igũrũ. Tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Tũgĩkwĩra ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane. Tũiguĩrĩre tha na ũtũririkane na ũtũtoranĩrie mũno. Na hinya waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wonekane. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu. We kĩgongona gĩa ũtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gatagatĩ-inĩ ka mahoya-inĩ maya Mwathani nĩ kũrĩ na andũ mekuo marwarĩte. Tuĩka wa kũmahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai kĩgongona kĩa ciana ciao irwarĩte. Tuĩka wa kũhonia ciana citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Honia atumia aitũ, honia athuri aitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Honia aciari aitũ nĩ tondũ we wĩ wiki nĩ ũhonanagia. Na arĩa mohetwo reke mohorwo Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Na tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri twendete. Twaũnengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũrĩithia rĩwe. Menyerera bũrũri ũyũ warĩ we. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ tũgũkenerera mũno na tũkwĩra nĩ thengio. Mĩhũmũ ĩno tũhete reke tũkũgocithie nayo. Hinya ũyũ tũhete wa mwĩrĩ reke tũkũgocithie naguo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩ manyitĩrĩire wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya, ona njĩra ya indo ciao. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgĩkwĩra nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre na ũrũgame wĩ moko-inĩ maku. Tũtingĩhota Mwathani ũtatũhotithĩtie. Tũtingĩrũgamia wĩra ũyũ ta ũrũgamĩtie. Tũtingĩka ũndũ ona ũmwe ũtatwĩrĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya marũgamĩte na wĩra ũyũ Mwathani, marutĩte indo ciao, makaruta mĩhothi yao, makaruta icunjĩ ciao cia 10. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩhokeka na magongona marĩa ũmathĩte na magathĩka mũthamaki wa thamaki. Marutĩte nginya mĩro yao ya mbere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndahitha indo ciothe irutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Reke ũgocwo nĩ tondũ wa indo ici, no ndũkanareke roho wa mwĩtĩo wonekane thĩinĩ witũ. Ndũkanareke roho wa kwĩyambararia wonekane thĩinĩ witũ.
witũ tũhe kũnyiha nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩkwĩra mĩgũnda-inĩ ĩrĩa andũ aya marutaga maciaro mao ũtuĩke wa kũmĩrathima na kũmĩririkana biacara ciao iria marutaga ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Saitani nĩ endaga kũhurunja indo cia andũ a Ngai indo cia andũ aya itikũhurunjwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩciĩ ya andũ aya ndĩkũhurunjwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mawĩra marĩa marutaga na moko mao Mwathani rathima wĩra wa moko mao marĩa athuri marĩa atumia marĩa anake marĩa airĩtu ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani marathimĩre wĩra wa moko mao meke maũndũ manene mũthamaki wa thamaki irio ciao itikũhuna citĩte kĩro mĩgũnda yao ndĩkũhunithia na ndĩgũthatithia biacara ciao itigũtuĩka cia tũhũ nĩ igũtuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ wao moko mao matikũhurunja nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki ũka ũigue tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe tũgũtũũra tũkwambararĩtie na tũkũnenehetie tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono na mĩbango yothe ya Saitani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tũhoe rwĩmbo mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩ moĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge
Amen, amen. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ni umenyereirwo ni Ngai weekend iyo irikitie guthira. Ona nie ndire na uru ndina thayo wa Ngai na ngamenyererwo ni Jesu witu na ngaikara guoko-ini kwa Ngai uri uri hinya, guoko kuria gutacenjagia kana gukagaruruka. Ni honokete Jesu ni muriithi mwega na ndina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Ni njui ni wonekanirwo ni Ngai na ni umenyereirwo ni Ngai na ni njui Ngai witu ni agwikite maundu mega. We hamwe na nyumba yaku, we hamwe na family yaku, hinya wa Ngai witu ni ukoretwo uri iguru riaku. No nyende unyandikire hau horo-ini uhe ndumiriri kuma mwena-ini wa YouTube, channel-ini yakwa ya Bishop John Githire, na kuma mwena-ini wa mahoya na Bishop John Githire. Ngai amurathime na mwike wega undumire ndumiriri nigetha ngwire karibu ni tondu turatiganire muthenya wa ira na no tugitindite wega na twatigana kiroko na no tugikoretwo na thayo wa Ngai na Ngai witu ni mwihokeku muno muno. Twambe tuingire mwena-ini wa mahoya na Bishop John Githire, tuingire mwena-ini wa ndumiriri nigetha tumenye ndumiriri tukinyite na ndiretekia Ngai witu ni agwika maundu mega. Twina mundu gwitwo na Isop Muciri, Ngai mukinyaniria wa mahinda mega ni twaguthaitha kayole yo niguo kigongona githeru. Ngai arogocwo ciko ati ni ciko njoroge. Ngai akurathime. Ani Gordon ni ndakugeithia, Ngai akurathime na agwike wega. Mirigeto ni ndakuona, Ngai akurathime. Ani Jabi, Ngai akurathime. Margaret Jabi, Jehova nowe wiki, Ngai mwene hinya wothe, Ngai akurathime muno Margaret Jabi na agwike wega. Losa mwathani akumio kanitha, amen, Ngai akurathime muno na agwike wega. Ani Jabi ni ndakuona, Ngai akurathime muno na agwike wega. Favored Kesburu Lagui ni ndakuona, Ngai akurathime na agwike wega. Siko David ni ndakuona ukiuga amen, Ngai akurathime na uhurire thimu Siko David zona twarikia na Ngai witu no egukurathima na no egwika maundu mega. Margaret Jabi ni ndakuona, Ngai akurathime. Blessed Son twirigiciria kanitha waku na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru, amen, amen, Ngai akurathime muno Blessed Son. Janice Kamau ni ndakuona ukiuga yes Lord, God bless you na sinu gucokanĩria maracokanĩria. Ani Jabi ni ndakuona, Rose ni ndakuona, Lady Akahoi ni ndakuona, Keti Waji ni ndakuona na ni ukirite muno Keti Waji, ndirigite kuigua ria kana ndakuhana. Ngai akurathime muno muno na agwike wega. Betty Moas, Ngai akurathime muno. Charity G, Ngai witu akurathime muno na agwike wega. Monica Karoga, Ngai witu akuhotanire na agwike maundu mega. Ni gucokanĩria maracokania na Keti Waji hau. Tilisa Jacob, amen, Ngai akurathime. Siko Njoroge, Ngai akurathime na agwike wega. Mire wa Rũĩ, Ngai akurathime. Blessed Son, Siko David ni ndakuona. Mama ke Jimmy, Ngai witu akurathime muno muno na agwike wega. James Kamau ni ndakuona na agwike, Ngai agwike maundu mega. Evans Monique Tuots riu aganire aritu hajenga, Ngai akurathime muno na agwike wega. Mirigeto Alice wa mam ni ndakuona. Margaret Jabi, Ngai witu murathime muno muno. Siko wakuria no ndakuona. Margaret Ng'ang'i ni ndakuona. Lady Akahoi, Margaret Jabi, inyuothe Ngai amurathime muno muno na mwike wega. No tugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu na kiugo kia Ngai witu kirotutongoria maundu-ini mothe. Esther Buthie ni ndakuona, ni ndaona Duncan Bogoshege, Ngai akurathime muno muno na gwike wega na wega wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu. Alice Daijeri ni ndakuona. Elimanuru ni ndakuona, Ngai akurathime muno muno na mwike wega. Pauline Brandon, Ngai witu akurathime na gwike wega na Jesu witu arogocwo muno. Joki Murisho ni ndakuona. Wambui Evantas na Ngai amurathime muno. Susisu ni ndakuona na murathime muno. Stephen Kiai na Ngai amwike maundu mega. Susan Muiruri ukoiga haleluya. Joel Josie Karanja, Praise God Church, amen, Ngai akurathime muno na mwike maundu mega. David Gatei, Ani Muthoni, mwathani agocwo Bishop, ndi mwega, Ngai ni amenyereire, karibu, amen, amen. Betty Moas, Ngai akurathime muno. George Kiali, Praise God brethren.
Friday 30th is our prayer and fasting day of every 10 days starting from 6 a.m. to 6 p.m. NB, not dry fasting. Amen. Ucio ni muthenya wa muritwo wi wa gatatu mweri 30 ni thiku ya gatatu gatagati-ini ka mweri, na nigetha tukorwo twi mahoya-ini na tukorwo turi prayer fasting-ini. Prayer fasting iria irutagwo iri gicunji gia 10 gatagati-ini ka mweri o thiku 10 thiku 1 thiku icio ingi 10 thiku 1, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Ũguo nĩ mwaririkanio nĩ George Kieri, na Ngai ekũrathime George Kieri nĩ tondũ wa gũikara ũririkanĩtie andũ aya Ngai, na Ngai amũrathime. Na no ngũmũririkania rĩngĩ no nĩnjũĩ no tũkwandĩkĩrwo ũhoro-inĩ twĩna mahoya kũrĩa Kawangware mweri 6, na nĩtũgũkorwo gwakorwo arĩ Friday harĩa Kawangware 46. Wacukĩra ngari o hau woera ngari Kencom harĩa Kencom, wona woere ngari harĩa GPO namba 46, umire stage soko, umire thoko-inĩ. Woimĩra thoko-inĩ ũkorwo ũrona thutha nĩ ũkuona nyũmba ndaihu ĩtagwo Tumaini Plaza, ithuĩ twĩ kũu igũrũ twĩtaga Theophilus Church 4th floor. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na andũ arĩa mokaga Ngai amũrathime, ona arĩa makorwo na wendo mũingĩ mũno wa gũka na matirĩ mahota gũka, tũkoragwo tũrĩ o hamwe na no tũmũririkanaga mũno mahoya-inĩ. Ona no tũkoragwo na session ya kũhoera andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, neyo ndĩrĩaga kuma tene, ona tũtokĩte online. Ngai witũ no atũteithagia na tũkamenya hihi no tũrĩkĩgĩa na arata, no tũrĩgĩa na acirika, no tũrĩgĩa na ndungata cia Ngai cirĩ mabũrũri ma nanja, twanakorwo tũkĩmanyitĩrĩra mũno twĩ njatha-inĩ ona tũtarĩ Kawangware, na Ngai witũ no atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Cikũ Njoroge ũkoiga ndĩ na thayũ mũingĩ na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno. Jane Karen, God is good, rekei tũmũtũrĩre. Amen. Charles Mushiri nĩ ndakuona ũkoiga nawe wĩ mwega, na Ngai akũrathime mũno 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 na mwĩke maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai na nĩ mwatinda na hinya wa Ngai. Reke tũcoke tũingĩre mwena ũrĩa tũtiga gĩthome ndũmĩrĩri mũno mathaa maitũ mathire. Tũingĩra mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube na nigetha tuone ndũmĩrĩri iria nacio itũkinyĩrĩire. Mande nĩ tũthomathomaga nyingaingĩ nigetha gũkĩmenya andũ a Ngai kana no makĩmenyereirwo nĩ Ngai. Florence Wanjiku ũkoiga praise God Bishop watching from Boston, USA. Ngai witũ akũrathime mũno Florence Wanjiku ũrĩ USA state-inĩ ya Boston. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja no tũraria na no marahe mawaitha, no maranjĩra ũrĩa mangĩthondeka groups, no kaiguo ciĩna views ici, ũyũ arona ũyũ na maoni maya, na othe mena meciria mega ma gũcokanĩrĩria. Arĩa me mwena wa Boston ta Florence Wanjiku na Josephine Wanjoya makaranĩria magethana na nigetha tũhũthie ũndũ onokorwo nĩ kũndũ gũtiganĩte, no igue Boston ũcoke igue na kuma gũkũ nginya Mombasa na arĩa angĩ me Kitale, tondũ bũrũri nĩ mwari ũcio, acianga nĩ othe magaire othe. No Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jane Macharia nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Military ũkoiga good evening Bishop and the Theophilus family. God is good all the time. Tuned for evening prayers. Glad to be among. Amen. Jokira Hab nĩ ndakuona ũkiuga good evening Bishop and the Theophilus. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Karibu Bishop, tubarikiwe pamoja. Nĩ mabiũ biũ na niĩ nĩ ndakena nĩ kũnikaribisha nigetha tũrathimwo hamwe nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Haron Kamau ũkoiga praise God Bishop, welcoming you, ũtũhe irio cia kĩroho, watching from Roysambu. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega ũrĩ o haha hakuhĩ na ithuĩ Roysambu. Samuel Gĩtaũ, Ngai wĩ mwagĩrĩru nĩ twakũgoca. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Samuel Gĩtaũ, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na nĩ njũĩ Rĩmuru no kwega na nĩ ndĩretĩkia Ngai no egũgwĩka wega. No Sunday ũthome kũndũ gũgwĩtwo njatha-inĩ na nĩ Bishop ũrakiuga ũgoka nigetha tũcokanĩrie maũndũ merĩ matatũ. Milka Magĩrĩ ũkoiga good evening Bishop, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Milka Magĩrĩ. Teresa Musume, tuned ready to run. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno Teresa Musume na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Lea Mwaũra nĩ ndakuona praise God online brethren and Bishop tuned for the word of God. Na Lea Mwaũra nĩ ũngĩrĩire mũno, nĩ ũkũnjĩra ũrĩa Thĩka kũhana na Ngai witũ akũrathime mũno, na nĩ ũkũnjĩra ũrĩa Awasani nake agĩikarĩte nigetha Ngai witũ amũrathime tu na amũtũrie wega-inĩ wake.
Njoki Rahab, good evening. Military, nice to see you. Amen. Ngai akũrathime mũno Njoki Rahab, na gwĩke wega. Dorcas Gitau nĩ ndakuona, Tintin nĩ ndakuona, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ wa mũthamaki nĩ ndakuona, ukiuga giving God for his faithfulness. We bless his holy name. Amen. Nĩ ndakuona mwarĩ wa mũthamaki, Ngai akũrathime. Margaret wa Irimũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũtũũrie tha-inĩ ciake. Nĩ Mũndĩritũ nĩ ndakuona, Mwathani arogocwo. Bishop na Theophilus family, ngagatha na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ andindia na thayũ na akarũa mbara ciakwa ciothe na akahotana. Ngumo na ũgoci, gĩtĩo na kwĩnyihĩrio icokerere Ngai witũ. Amen, amen. Icokerere Ngai. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ Mũndĩritũ. Benedita Ndegwa nĩ ndakuona, praise the Lord Bishop, ndatinda na thayũ na menyereirwo nĩ Ngai. Wega wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Ani Kariuki nĩ ndakuona, ukiuga wĩ mũmenyerere. Mĩrĩ wa Mboi nĩ ndakuona, George Kieri nĩ ndakuona, nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Margaret Wangari nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime mũno Margaret Wangari. Na nĩ ũroiga nĩ ũratũmĩci ithuothe na nĩ wega na ithuĩ no tũkwendete nĩ tondũ wa thayũ wa Mwathani. Mary Nelson okoiga good evening, praise God Bishop and RK, welcome to hear the word. Amen. Ngai akũrathime mũno mũno Mary Nelson. Kesia Nyambura, praise God Bishop, na kabisa life kwa jumla nimeshida vyema na amani ya Mungu. Okoiga we tune. Ngai akũrathime. Cici nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Lucy Wangari nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na nĩ wega nĩ tondũ nĩ roiga nĩ mabiũ nĩ kiumia kĩngĩ tũhetwo nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Benedita Ndegwa no ndakuona, Ngai akũrathime. Wacukatatha no ndakuona. Kesia Karanja, Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mũtũũrie tha-inĩ ciake na mwĩke maũndũ manene. Kimania, Njoki Rahab, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũkwamba gũkinyia hau na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Hana Mwĩhaki, Lucy Nduta, nĩ ndona Magi, Lil Timo nĩ ndakuona, ukiuga amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Lil Timo. Njoki Rahab, ukiuga amen. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Tũtingĩthoma ciothe na Ngai witũ nĩ atũhotithio ũmũthĩ nĩ twathoma nyingaingĩ na tondũ maũndũ no maingĩ marĩa marĩ ho. Na rĩu nĩ tũthiĩte tũgĩkũraga. Kwĩ hĩndĩ andũ magaga gũthomwo haha makarakara na makarumana makaria ũru, na rĩu andũ nĩ magimarire nĩ mona haiya ũguo ti kawaida ona gũthomwo ũguo, na ndaga gũthomwo ndĩrĩ o kanitha-inĩ tondũ mũndũ eciragia rĩngĩ aga gũthomwo rĩtwa rĩake tatarĩ kanitha-inĩ kana tatarĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na tatarĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ. No nĩ twakĩmatarĩrie tũkĩmera nĩ mũkoragwo mwĩkuo na igũrũ nĩ rĩmũconfirmaga. Niĩ no njage gũkuona ta Bishop, no Ngai ũrĩa mwĩhokeku na Ngai mũigwetha nĩ arakuona na akamenya wĩkuo tungata-inĩ, na kĩrĩa ũgĩrire no wage kũinũka nakĩo ũrakarĩte tondũ atĩ ndũnagwetwo rĩtwa rĩaku. No rĩu andũ nĩ mamenyire tũtingĩraga woro-inĩ nĩgetha tũgwetwo, tũingĩraga woro-inĩ nĩ tondũ wa gwĩkĩra kanitha wa Ngai hinya. Na marĩtwa maya muonaga makĩandĩkwo no maririkanagwo igũrũ. Araika Ngai nĩ mamarĩithagia na makamamenyerera tondũ nĩ mũkoragwo mwĩhokeirwo ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwainĩ, mũkohekorwo kĩgongona kĩa hwainĩ nĩkĩo kĩa rũcinĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, na nĩkĩo wonaga mũtiguaga mĩnoga ona mũticũngaga. Aingĩ anyu manjĩra maticũngaga tondũ nĩ mũkoragwo mũtũmĩirwo andũ a kũmũrangĩra na andũ a kũmũikaria tondũ nĩ harĩ na wĩra ti niĩ ndĩmwĩhokeire. Niĩ ingĩũrio ndingĩmwĩhokera, no Ngai tondũ nĩwe mwĩhokeire wĩra ũyũ, ũguo no nginya agatũma andũ a kũmũmenyerera, araika a kũmũrĩithia, araika a kũmũgitĩra, agũtwaranaga hamwe na inyuĩ nigetha mũkinyanĩrie ithaa rĩrĩ mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ, mũtikage kanitha-inĩ ũyũ wa Jesu Kristo, kanitha-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ, kanitha-inĩ ũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai tondũ ũyũ nĩ Ngai wambĩrĩirie, na kanitha ũyũ tondũ wambĩrĩirio nĩ Ngai ũguo kwĩhokeire kũũnyitĩrĩra na kũũmenyerera, menya nĩ ũĩkaine matu-inĩ, nĩ ũĩkaine igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩũĩkaine wega. Mwathani arogocwo mũno. Na umenye rĩtwa rĩrĩ wandĩkaga haha ta rĩu tũhũthĩre mũndũ ta Kesia Karanja, okorwo nĩ arĩ rĩtwa rĩngĩ ũrĩa kĩĩtaga, ti kuga atĩ rĩtwa rĩrĩ Kesia Karanja rĩtiũĩkaine matu-inĩ, nĩ rĩũĩkaine. Ndungata cia Ngai cia tene ciakorwo na marĩtwa maingĩ,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Rĩu timo rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo thiaga narĩo kanitha. Nĩ tũrĩthoma thiri ya marĩtwa nĩgetha andũ mataũkwo na manyite, tondũ Saitani akĩrũa nawe ahota kũrũa na rĩtwa rĩaku in full, no oka kũrora rĩtwa rĩaku in full agakoraga ũyũ rĩ ngũthiaga kũrũa na John Gĩthire, no ndakora areĩta J.D. Ng'ũri. Mwathani arogocwo. J.D. Ng'ũri egũthiĩ thome kanitha wega atarĩ na mbara, no kũrĩa Saitani etereire John D. Ng'ũri akĩmũgirĩrĩria ndagathiĩ kanitha, no nĩ wĩtĩkĩririo ũingĩre na rĩtwa rĩrĩa rĩaku wĩniki nĩmĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ tũrĩthoma hinya wa marĩtwa, tarĩ marĩtwa maya wonaga makĩheanwo pastor, nĩ kũrĩ evangelist, nĩ kũrĩ apostle, nĩ kũrĩ bishop, nĩ kũrĩ archbishop, na no gũkĩrĩ marĩtwa maingĩ, no kũrĩ pastor, nĩ kũrĩ reverend. Marĩtwa macio mothe mekuo na nĩ marĩtwa motungata. Ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ tũgũthoma na ũmenye kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa marĩtwa macio kana matiagĩrĩire, na tondũ ĩkoragwo arĩo taitũ, no taitũ taitũ ĩyo nĩ tũrĩthoma ũhoro wacio na tũcimenye na tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga taitũ ici Saitani nĩ acikagĩria roho wa gũtũma andũ mateng'eranie nacio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na nĩ njũĩ weekend yanyu nĩ ĩrakĩrĩ njega, ona yakwa nĩ ĩrakĩrĩ njega, na hinya wa Ngai witũ no wonekanĩte igũrũ rĩakwa, na ngakorwo na thayũ. Kanitha wa Ngai no mwega, na githĩ ndĩrona nawe wĩ mwega na wĩna thayũ, ũngĩruta ũira ũkamenya, ngiuga kanitha wa Ngai ũkamenya nĩwe ndĩrarutĩra ũira, na no tũkĩonete Ngai, no tũiguĩte maũndũ marĩa Ngai ekĩte, na no tuonete ũtorania wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na no ngwendaga tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ aromũteithia na mwĩke maũndũ mega. Ryan Kĩnyanjui, my dad passed, Bishop John Gĩthire. Ngai witũ akũrathime. Ryan Kĩnyanjui nĩ ũkũhũrĩra twarĩkia, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ tũkwaranĩria. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo, na gatagatĩ-inĩ kwa ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta, nĩ tũkoretwo Ngai witũ atũteithĩtie mũno, na nĩ tũkoretwo Ngai witũ atũhotanĩire mũno na nĩ tũkoretwo tuonete hinya wa Ngai. Masekimu aroiga, hi Bishop, ndiye nafika, hujachelewa sana, hata hatujataja maandiko yenye tunasoma, no andũ tũkũwerokamaga wega nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa andũ a Ngai mamenyereirwo nĩ Ngai na ũrĩa marĩithĩtio nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ryan Kĩnyanjui nĩ oiga amen. Nĩ ũkũhũrĩra thimũ nĩgetha ndũkarie mũno na andũ arĩa me woro-inĩ, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũcira nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngwendaga tũheo rwĩmbo, na tũkĩheo rwĩmbo rũrũ ũingĩre thĩinĩ wa Danieli 6. Nĩ tũthomete Danieli 5 tũtigũcokera, no tũthiĩ na mbere na Danieli 6 tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Danieli chapter 6, na Ngai witũ amũrathime. Josephine Wanja nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Masekimi nĩ ndakuona, Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke wega na mũige wega-inĩ wake. Tũheo rwĩmbo na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ.
Gĩkũnji ũriara ũragacwo ũrokugio Ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Namerire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete No waku mũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Wathani kahotwo Nĩngama rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũgũtũũra twĩ gũkũ mũhuro wa riũa twatũũra twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũtũũrio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩtũgũkorwo mweri 30 nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa prayer fasting ya mweri ũyũ na nĩwamenya nĩtũgũkorwo na ũhoro wa gĩko gĩa tha tondũ nĩnjũĩ nĩũcĩthĩte irio cia thikũ ithatũ na kĩu ũcĩthĩte gĩkĩnene gĩkĩnyinyi nĩtũkũgĩa na wĩhokeku wa indo icio tondũ ngĩhinga kũrĩa na kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga tũgwe prayer and fasting itũ tondũ na twahinga kũrĩa na kũnyua irio icio tũcigaga fridge tũkarĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũticirutaga nĩgetha tũnengere andũ arĩa matarĩ na arĩa matarĩ fridge makamenya matiĩgũra iria hĩndĩ ĩyo matiĩgũra kamũtu hĩndĩ ĩyo tondũ nĩmehingĩte kũrĩa na kũnyua kamũtu kau no ũkũgũra no ũkũheana nĩ tondũ ihinda rĩa gĩko gĩa tha nĩrĩkuhĩrĩirie na nĩgetha tũhote kũrũgama na andũ arĩa matarĩ na hinya na andũ arĩa Ngai witũ egũtwĩhokera nĩgetha tũmanyitĩrĩre ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia tondũ twĩ nao na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhighlightaga ũndũ ũcio wa gĩko gĩa tha nĩgetha andũ a Ngai manyite na maigue na mamenye na tũgĩe na mũtaratara ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩ naguo nĩgetha tũhote kũmenya nĩ ana nĩ kũna gũgũthio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Danieli 6 ibuku-inĩ rĩa Danieli 6 na ndĩrenda twambĩrĩrie o harĩ ũguo mũraini wa mbere Danieli 6 na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na nĩ egũtũhe roho wa ũtaũku
mwathani arogocwo muno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6 nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũthoma, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno roho wa Ngai egũtũruta na tũthomithie, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno roho wa Ngai ekũreka tũmenye na tũtaũkwo. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, roho wa kĩagago, roho wa gĩthagathago nĩguo ndaregana naguo gatagatĩ-inĩ ka Facebook na gatagatĩ-inĩ ka YouTube. Reke meciria maitũ maconcentrate na kiugo gĩaku, hatikagĩe ũndũ kana kĩndũ kĩngĩtũma tume njĩra-inĩ ya kiugo gĩaku. Na tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na andũ twĩ kanitha-inĩ na tũtiaranagĩria, o tũtihotaga kũhehanĩrĩra, o ũguo noguo kĩgongona gĩkĩ gĩtariĩ. Ndaria meciria mega igũrũ ritũ, ndaria ngoro njega thĩinĩ wa igũrũ ritũ, na ndaria ngoro njega thĩinĩ witũ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani. Nakĩo kiugo gĩkĩ tũgĩkĩaria, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na ũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Andũ aya mahe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, na roho wa gũtaũkwo nĩ mahinda, na roho wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Reke tũkũrane ihinda na ithaa, tũkũranage mahinda na mathaa, tũkũranage nginya matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai kĩgongona kĩama, tũtikae gũkuo ũndũ ũyũ wa ũguo. Ndahitha kiugo gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩkĩaria reke gĩkũgocithie na gĩgũteithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6, na tũkwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere, tũthiĩ tũthomete wega kahora kahora ũrĩa tũthomaga. Mnajuanga andũ moigaga ihenya rĩa thuri nĩ kwengea. Ĩni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũkwengea kahora kahora kahora, na nĩ tũgũkinya harĩa tũrathiĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Dario, ndĩraria ũhoro wa mũthamaki Dario, na rĩrĩ Dario agĩkĩona tarĩ wega aige anene 120 matuĩke a gwathana bũrũri ũcio wothe. Nĩtũthomete ũhoro wa Danieli 5 na tũkaigua ũrĩa Belisasaru aninirwo na ũrĩa athirire, na nĩtwaiguire ũrĩa ateithirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli gũtaũrĩrwo kĩroto, na ngĩkwĩra Danieli nĩarutire wĩra gatagatĩ-inĩ ga thamaki maigana ũna, tondũ nĩarutĩire mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru wĩra, nĩarutĩire Belisasaru wĩra, na rĩu ningĩ nĩaingĩra mũthamaki wa gatatũ ũgwĩtwo mũthamaki Dario. Na thamaki aya nĩmanyariraga mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na tondũ ũhoro wa Ngai nĩũtũrĩte ũrũĩtwo naguo kuma kĩhumo rĩrĩa thĩ yombirwo. Matirũaga na magatoria matũrĩte matoretio, no matirĩ metĩkia nĩ atorie. Arĩa marũaga na ũthamaki wa Ngai matirĩ metĩkia nĩ matoririo tene, na matirĩ metĩkia mũtorania aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Matirĩ metĩkia mũhotani nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthamaki Dario, kiugo kĩa Ngai kĩroiga agĩkĩona arĩ wega, na tũngĩthiathia mũno thĩinĩ wa Danieli kuma 8 ũguo gũthiĩ 9 gũthiĩ ũguo nginya 12 ũguo ĩkĩrĩkĩrĩra, na tũcoke na harĩ ũguo Danieli kĩambĩrĩrie mũigĩre ũguo Danieli yothe nĩ ĩtũingĩragia kũndũ kũingĩ mũno ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo rapture. Na gatagatĩ-inĩ ta rĩu kwa ũhoro ũyũ wa Menemene Tekel nĩ ũhutĩtio ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩrĩa tũkũgĩa nakĩo no ti kiumia gĩkĩ kĩa rapture. Na Danieli nĩ ahũthĩkĩte mũno ũhoro-inĩ wa ũguũrio, na mũndũ ũgwĩtwo Sefania, na mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, na ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana, ũhoro wa kũguũrĩrio. Ũguo no wone hihi tũgĩthoma kiugo gĩkĩ na njĩra ĩno ũmũthĩ, rũciũ ningĩ wone no twaingĩra o haha ibuku-inĩ rĩa Danieli, tondũ andũ nĩ aritũ,
na nĩ njũĩ andũ rĩngĩ nĩ mahiũha kwaga ku understand kiugo kĩa Ngai gũtirĩ dimension gĩtahũthĩkaga nakĩo tondũ nĩ kiuge mbarĩ ciothe. Ũguo no njage kũhũthĩra Danieli ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 na ũhoro wa rapture, ndĩũhũthĩre na ũndũ ũngĩ ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Rũciũ ningĩ ngĩruta na ũhoro wa rapture ũigue nĩ twaingĩra Danieli 5, nĩ twaingĩra Danieli 6, no ũrutani ũrĩa wĩho nĩ tofauti na nĩ wa Ngai, nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na kĩhana. Na tondũ nĩ kiuge mbarĩ ciothe, nĩ wega gwĩtĩkagĩra kiugo gĩkĩ no kĩhũthĩke na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũguo ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mũthamaki Dario, akĩona arĩ wega ũthamaki-inĩ wake kana ũnene-inĩ wake, Mwathani erogocwo mũno, aige anene 120 matuĩke a gwathana bũrũri ũcio wothe. Andũ aya thura nĩ mũthamaki wa mathurire. Nĩ kũrĩ na andũ mathuragwo nĩ mũthamaki, na ti othe matwaragĩra mũthamaki riboti ũrĩa yagĩrĩire, ti othe matwaragĩra mũthamaki ũrĩa mathire mona. Ona angĩ nĩ twanathoma na inyuĩ na tũkona matikinyagia, mathiaga raha ciao, kwa njorohĩtio tũmuona nyuki ũthiĩ ũgatuĩria ũrĩa kũhana. Na hena example ya bũrũri witũ wa Kenya, ũrohĩtio tũmuona nyuki, njigua nĩkuo mũico wa reri, na anga nĩkuo maica makĩambagĩrĩria, nĩkĩo reri yaregire gũthiathia na kũu mbere. Ndikĩũĩ nĩ ũrĩa ngĩkorete gũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agĩthura anene 120, na thura anene 120 na akĩmahe wathani wa gwathana bũrũri ũcio wothe. Mwathani erogocwo mũno. Tereke tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga kerĩ, na ũthiĩ ũgĩkururagĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ airĩta nĩ njigĩirwo hakuhĩ na nĩ nganire nĩ ũrĩa ũnjĩrire njikarage ndĩmĩkunĩkĩte ndĩkome. Maũndũ maya nĩ mũgũtũthomithia. Ngai amũrathime mũno. Na ithuĩ tũtikoragwo tũthũire kũrũngwo. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria 3 matuĩke anene a acio angĩ, nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio 3. Mwathani erogocwo. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Ngai toro tũteithia mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Dario akĩona arĩ wega aige anene 120 matuĩke a gwathana bũrũri ũcio wothe. Agĩcoka akĩona ũguo ti kũiganu, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 120 akĩona nĩ wega thure andũ 3 na njĩkĩre Danieli thĩinĩ wa andũ acio 3, nĩgetha nao makaroraga anene acio 120. Na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka ũguo no gĩikara ũguo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda twaranĩrie niĩ nawe. Mũthamaki Dario nĩ arĩcoka hihi agarũrũke Danieli, to gũkorwo arahe Danieli gĩtĩ gĩa kũmũhinga maitho. Nĩ ũĩ thĩno ya Ngai andũ nĩ marĩ kuo marĩ ũgĩ mũingĩ, mamenyaga ũrĩa mangĩkũnyarira na mamenyaga ũrĩa mangĩkũnina. Nĩ twanakorwo na maũndũ matiganĩte, no ũgakoraga nĩ kũrĩ andũ marahũthĩra ũgĩ mũingĩ mũno, na andũ marahũthĩra wara mũingĩ mũno wa kũgeria gũkũnina we kana gũgũthengia. Ona okorwo nĩ ciama iria mũthiaga mũrĩ atumia, okorwo nĩ ciama iria mũthiaga gwatuĩka ũcio nĩ athengia ngena kĩ, maũndũ ta macio nĩ monekaga mũno. No nĩ ndĩragoca Ngai tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ, na ũnyite wega tondũ nĩ ngakwĩra rũciũ, ihinda-inĩ rĩrĩ Danieli nĩ ataranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ aigana, ka andũ 3. No menye mũthamaki ũyũ ndũgacĩire. Mwathani erogocwo. Ũguo ũthamaki ũtanagacĩra rĩ, andũ nĩ mamathaga Ngai. Mwathani erogocwo. Ũthamaki ũtanakinyanĩra rĩ, andũ nĩ makoragwo marĩ ahonoku biũ, no kona andũ acio nĩ ahonoku. Rĩrĩa mũndũ ena thĩna na ena ng'aragu rĩ, gũtirĩ mũndũ atetaga maitũ, na gũtirĩ mũndũ atetaga mamu, na gũtirĩ mũndũ atangĩta dadi. No rĩrĩa rĩahũna rĩ, nĩ ariganagĩrwo. Ngai witũ tũteithia mũno.
na Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩ, tareke njokere kamũra-inĩ ga gatatũ. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria atatũ matuĩke anene a acio angĩ, nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio atatũ. Ũguo Danieli nĩ aheo wĩra ũngĩ gatagatĩ-inĩ ga acio atatũ. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro haha ũnyite mũno nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ onake kĩmwe gĩake. Mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa mũthamaki Dario, kana rĩrĩa ndĩciragia ũhoro wake, ndarĩ na bata na bũrũri, ndarĩ na ruo na andũ. Githĩ ndũrakĩigua anene aya 120 mathurwo na mathurĩrwo angĩ atatũ arĩa marĩtwaragĩrwo riboti nĩ tondũ wa maũndũ make marĩa mamũrigicĩirie, tondũ nĩ arenda kũmenyaga riboti, nĩ arenda kũiguaga o mũthenya, indo ciakwa ciothe nĩ njega, bũrũri wakwa nĩ mwega, na marangagĩra indo ciao megiritanĩtie na bũrũri. Ũguo nĩguo Dario ekire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhe roho wa ũũgĩ. Ngũgĩciria mũthamaki Dario arĩ gatagatĩ-inĩ ga thamaki arĩa atongu mũno, gatagatĩ-inĩ ga thamaki arĩa mena hinya mũno. Ũguo nĩ endaga kũmenya fedha ciake imenyereirwo atĩa, thahabu ciake imenyereirwo atĩa. Nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ, ng'ombe ciake rĩ, na he ng'ombe cingenagia mũno cia Uganda, nyonaga ciĩna hĩa nene. Ng'ombe icio nĩ ndĩthiĩ gũciĩrorera, gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta ng'ombe icio. Nĩ rĩũrio rĩa gũthiagwo Uganda na njethe mũthuri ũmwe andware wa kanitha ta kĩnuthia na George Kelly mandware, tondũ ndihota kwaria Kĩganda, kone ng'ombe icio. Ng'ombe icio nĩ ikoragwo ci thaka mũno, cia kũrĩa kwa mũthamaki Museveni nĩ ikoragwo ci thaka mũno. Mũthamaki nĩ endaga riboti kana he ng'ombe yunĩkĩte rũhĩa. Ng'ombe icio ciakwa rĩ, mũrona ihana atĩa? Nĩ njega mũthamaki witũ, ũrotũra tene na tene. Ngai torotũteithia. Mũthamaki Dario, andũ acio atatũ athurire atongoria atĩ maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Haha no atahe kĩndũ kĩa bũrũri ona kĩmwe gĩake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mũthamaki warĩ na wĩĩ, nĩ mũthamaki warĩ mwĩtĩi, nĩ mũthamaki warĩ na indo nyingĩ, na ndarĩ na ruo na bũrũri. Andũ aya mathurwo na mekũrĩhwo nĩ thirikari, no maramanĩji indo cia mũthamaki. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Kamũra-inĩ ga gatatũ gakoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Danieli ũcio agĩgĩkorwo agĩgĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ, ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe, tondũ nĩ akoragwo mũkuũku mũno, nake mũthamaki atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri ũcio wake wothe. Ũũgĩ ũrĩa warĩ na Danieli, na ũmenyo ũrĩa warĩ na Danieli ndwarĩ wa mabuku. Ũũgĩ ũrĩa warĩ na Danieli ndwarĩ wa gĩthomo kĩrĩa andũ mangĩciria. Na nĩkĩo mũthamaki aroiga Danieli ekĩrĩrwo mũno na agĩkĩrĩrwo mũno, tondũ na mũthamaki akĩrora nĩonaga mũndũ ũyũ mũkuũku. Danieli reke arũgamĩrĩre kanitha ihinda rĩrĩ. Kanitha wa Ngai wanahũthĩrwo ũũru, kanitha wa Ngai wanaga kũiyũkio ta kanitha, na nĩkĩo ndoiga Danieli arũgamĩrĩre kanitha ihinda rĩrĩ, tondũ ta rĩu nĩ gũkũgĩa mahenya makanitha-inĩ, tondũ mũndũ o wothe arũthĩrĩria nĩ arona kanitha nĩ mũkuũku, na nĩ arona kanitha nĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ. Na rĩu nĩ tondũ wa nyamũ ĩgwĩtwo BBI, andũ othe nĩ megũteng'era makanitha-inĩ. No ira nĩ kanitha ĩrahatagĩrĩrio. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na kanitha mũrĩ akuũku na mũrĩ ogĩ na mũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũtue matua moimanĩte na kũrĩ Ngai, mũtue matua ma ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, tũgĩcayagĩra bũrũri ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani. No tũtigatue matua ma gũcaĩra indo citũ ta mũthamaki ũyũ wetagwo Dario. Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe. Ningĩ Danieli ũcio agĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ, ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe,
tondu ni akoragwo mukuuku uguo Danieli ndari kirimu. By the way, gatagati-ini ga athamaki kana ka andu aria Ngai anathura, andu aria magwetagwo mari na maundu fani ni Daudi, ni aitaga ruta na nyonaga ta yari miaka ya guita ruta tondu ageitirio mwanake maguta akirika mwana kanini. Mundu wa keri ari Musa, kiugo kia Ngai kiugaga ni erire Musa ni Ngai ni Musa ni erire Ngai ni ndodoiraga nguthie ngere Firauni atia. Ngai toro tuteithia. Bwana asifiwe. No andu acio ni mathondekeirwo miario ni Ngai. Musa ni athondekeirwo miario ni Ngai na gitikirika State House na hinya wa Ngai, ti na hinya wa Firauni, na hinya wa Ngai, na gika maundu maria Ngai amutumite ageke, na agithie na akiruturura kiria kiohetwo ni uhoi wa mihianano, tondu Muisiraeli ohetwo ni uhoi wa mihianano, tondu Firauni ni uthamaki wa nyoka, ni uthamaki wa sorcerers. No Ngai agituma mundu wake gwitwo Musa, mundu ratondoira, no agithondeka miari eno nigetha thie egocithie na Musa, na nigetha thie hinya wake wonekane iguru ria Firauni. Magongona maria mohete Muisiraeli mari ma Firauni tondu kwahoyagwo mihianano kuu, na magongona macio ni maritagia, magongona macio ni makigagia. Kwaya gukorwo ona Musa tondu ni anyuite mai makwa Firauni, ni arite matumbi makwa Firauni, mamore wa Firauni, ni arite indo ciothe cia kwa Firauni. Haha unyite wega na tiguo mandiko moigaga ni ngwiraga ringi mundu ni endaga agathie an extra mile, na ni kwaria turaria ni gucira turaciranie nawe ugeciria atiriri tondu kwa Firauni kwahoyagwo mihianano ri, na mwari wa Firauni ithe ahoyaga mihianano ri, na nioya Musa ni amuingirie nyumba-ini ya mihianano ri, githio na gitanda kiria Musa agikomagira gitia kiri kiohoi wa mihianano, githio na irio iria Musa akiriaga cigitia kiri ciohoi wa mihianano. Kwaya gukorwo nikio Musa arituhite rurimi ni kuria indo itari ciao. Ngai toro tuteithia muno, ndiroiga niguo mandiko moigite mutikanjie kunjikia media-ini njugire na hatire handu handikitwo tondu tu andu ni moi gutindika muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Rurimi rwa Musa rwaya gukorwo rwarituhire kuria kwa Firauni tondu haria roi-ini ri Musa ni ndionaga tari na thina, no aingira kigongona-ini giki, aingirio kigongona-ini giki na agikiria na agikinywa indo cia kuu, gwiciria rumiro kirituhira hau, na gwiciria ni mwatagu kuria ndirenda kuga na ni mwanyita uria ndirenda kuga. Ndirenda kuga uguo niguo kwari kana hihi tiguo, no ni gwiciria ndiciragia ta githire, na githire uyu uri ndagiritio gwiciria ni mundu tondu ena meciria ti mamu. Mundu uyu gwitwo Dario niona Danieli ni mukuuku, uguo menya atiriri nguiga Danieli front line nekirirwo muno tondu ni muhigiriru maundu. Na no waigua haha mandiko maroiga atia ati niendaga kumutua, aregire niki kumutua mwathi wa bururi wake wothe. Uguo haha uguo ni hari handu Danieli aratekirwo advantage ni muthamaki Dario, ona akiheagwo wathani. Mwathani arogocwo muno. Kwaya gukorwo kanitha wa Ngai ni tutikagirwo advantage, kwaya gukorwo andu a Ngai ni tutikagirwo advantage, katutangigia na roho wa kuuku ta wa mundu gwitwo Danieli, katutangigia na roho wa ugi ta wa mundu gwitwo Danieli. Andu maturora uguo magatumereria mata, no matingihota gutukungia wara, gutuiga front line ite-ini cia mbere riria bara ya sasa. Mwathani arogocwo muno. Ngai toro tuhotanira na Ngai toro turuwirira na Ngai arohe kanitha wake hinya nigetha makuuke na mamenye ni mari hinya wonekanaga ni athamaki othe athi aria me hinya na aria me igweta, tondu muthamaki Dario ni arona hinya thiini wa mundu gwitwo Danieli, ni arona thayu thiini wa mundu gwitwo Danieli. On top of that, Danieli ni ehokagirwo maundu maya tondu ari mwihokeku, tondu eno ingi ngugicirie no bigana ria 20 ngwicia yari ta mikora ni guthie buruke muthamaki. Ni kuri andu maburukaga thamaki, ni kuri andu mangithie ona kugurira muthamaki mugunda kama ni milioni 100 na ni mugunda wa milioni 20. Ni kuri andu manaruta wira ucio. Danieli akimenyeka uyu ri ndangiya nginya ciringi ya mundu, ndangioya nginya thumuni ya mundu,
acokagia stage ginya ya maciringi ginya ya mateni uguo ni mukuuku na ndakuukite ukuuku athe ati uria tugaga ati ha ni gucanuka na ati ha mundu angiyoha ni haku ni kuri andu moigaga atiriri bururi tukire gwetha mbeca uguo ri wakwa wendo kwi hindi twakomboraga macini cia kuria Limuru tugithie kuria Limuru kanitha ngidirectwo kuri mundu umwe komborithagia macini thiini wa itura ria Limuru ngikimuhurira thimu agikinjira uria marihagia macini akinjira ngimwira riha goro niki ndirarihia goro nigetha riri onawe wone cia maitho ndamenyaga ni ndenda macini ngimuria cia maitho kunjikia cigana tari na Reverend Lecho akinjira riu ri ndihitie uguo macini icio ri turihagia ndikandere to ngiri 5 ciaku ni 3 ni tuikia cia maitho hau na wako kana ukiugia uria ukienda tutanakirihia wira ithuĩ cia maitho twendaga nyingĩ andũ maire makĩiya Ngai haya ngĩmwĩra atĩrĩ na tone cia kũhunjia rĩ kũu Limuru rĩ twenda kũhunjia mũthenya ũcio wa Sunday kũu tũkĩhingũra kanitha rĩ ndakoya ũhoro wa kanitha Limuru haha karĩ ũhoro kagũkũ thĩ ĩno ya Ngai tũtarahirwo nĩ Ngai twethe mbeca ndona toto arakiaragia na thimu na ndiamuonaga ndona tari muthuri mutungu ndirona broker heju no ngena broker heju ni honoku Ngai witũ no atuteithirie Ngai witũ atuteithie muno ngimwira ni cia maithori ngwendaga unjikie 5 nawe woe icio ingi akinjira nigukirihia wira wega thiuire mwone atiriri tukurihia ngiri 25 nigetha ciaku cia maitho kione 5 kana 7 hau we ni ndamenyeire hau ni hari mbeca cia maitho Ngai toro tuteithia muno no tutiakioire macini icio ciina mbeca cia maitho Ngai ni agituteithirie na njira ino neri ingi na ona ndoimirie menyete ni ekwaragia nanie tondu ni okaga kanitha na nirenda ngimwira ni manager ucio wakwa riu aregire gukuera macini niki ndio na ndiari na meciria aregire gukuera macini niki githĩ tiwe kuhũrĩirwo thimu mbere na nĩ mũkwaritie wega na mũkarĩkanĩra tondu ngoro ndirakĩmĩbatara na ndirakĩbatara mũndũ ũyũ arũgame riu rũciũ ũmũthĩ tiguo ngwaria ũhoro wa cia maitho ngaria mũthenya ũcio ũngĩ tondu nĩ okagire ciumia 2 kũrora kana hinya gũkĩona wĩra riu Sunday ya gatatũ ngiumagara rĩ nĩguo ndagĩtigire ndaria ũhoro wa cia maitho Ngai toro tuteithia Daniel ucio agĩkĩrĩrwo makĩria gukira atongoria acio angi ekirirwo ni tondu muthamaki Dario niona mundu uyu ni mugi na ni mukuuku maundu niona mundu uyu ni ohigireire maundu-ini na ni mundu wa Ngai na ndetukanitie ndethahitie Ngai witũ arogocwo muno mundu uyu ni mundu wa Ngai na ni mundu mugi na muthamaki ni amuconfirm ekirirwo muno na atuike tondu ni mukuuku na atuike mundu wa bata muno na haha muthamaki eyugithia niĩ na tondu murona ni tondu wa ugi ucio Danieli naguo itangĩkĩigua thĩna kũmũhe nuthu ya thamaki wakwa kanitha nuthu ya thamaki yahota gũkorwo nĩ maharambe marĩa twĩkaga nuthu ya thamaki yahota gũkorwo nĩ mbeca iria tũheagwo tũtaramenya kũrĩa ciumĩte nuthu ya thamaki yahota gũkorwo nĩ mbeca ingĩ itunyanirwo cia atumia ndigwa na athuri a ndigwa kanitha arahokai nigetha muthaithe Ngai witũ arotuteithia Ngai witũ arotumenyerera tuheo rwimbo nyambe ngunde tumaĩ Mr. Benson ni kuhe tumaĩ abiria leso na royo ne kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathafina yari keke muona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani
yake igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha rĩngĩ mũndũ nĩendaga kwamba gũikĩria hanini nĩgetha wambe meditate ũrĩa Ngai witũ arenda mwathani arogocwo he hĩndĩ yakinyire Jesu gũkua gwake ona kwarathĩtwo nĩ Isaia ona kwarathĩtwo nĩ Jeremia ona kwarĩtio thĩinĩ wakuo kĩambĩrĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu na Jakubu amwĩthĩte mũhorerania he handũ hakinyire akĩũria awa ũndiganĩirie nĩkĩ no ndatiganĩirio no hinya nĩ waharũrũkire ũguo rĩngĩ nĩtwĩtagia hinya nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete na gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire tareke tũcokere kamũra-inĩ ga gatatũ na nĩgetha tũtwarane hamwe niĩ nawe na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũmenye ningĩ Danieli ũcio agĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ ngwenda tũcokere kamũra-inĩ ga kerĩ ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria atatũ matuĩke anene acio
matuike anene a acio angi. Nake Danieli agikorwo ari hamwe, agikorwo ari umwe wa acio atatu. Nao atongoria acio maigirwo nigetha marehagirwo mohoro ni anene acio angi a bururi, niguo muthamaki ndakorwo ni kindu ona kimwe giake. Tareke tuingira kaunani ga gatatu. Ningi Danieli ucio agikirirwo makiria gukira atongoria acio angi, ona gukira anene aria angi othe, tondu ni akoragwo mukuuku muno, nake muthamaki atanyite, haho nyite muno, atanyite kumutua mwathi wa bururi wake wothe. Kiria aiga haria mbere ni Danieli, tondu ni aramenya ni mundu mukuuku na ni mundu uhigiriire maundu-ini, na akimenya we ngukuiga front line no reke uthamaki ugacire. Ngai toro tuteithia muno, na Ngai toro tuiguirira tha. Reke uthamaki ugacire, reke uthamaki ukinyanire. Ni ukunjitikia we mundu gwitwo Danieli, ni ukunjitikia we mundu gwitwo Dario, ni ukunjitikia we mundu we inyui athuri ya 120 ni murinjitikia. Ngai itu ni mwihokeku. Uhoro wa muthamaki gwiciria gutua Danieli mwathi thiini wa bururi-ini ucio, no uhoro wa kumwihokera uthamaki bururi-ini ucio, no uhoro wa kumwira ekirirwo muno, wari uhoro wihithite. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri, tondu ucio atongoria acio angi me hamwe na anene magicaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana. Aya ndioru tihinde mambiriria kwenjanira, makiona mundu uyu ni ekirirwo muno, makiona mundu uyu ni egutugira muno, na gatagati-ini uka wira-ini ucio wake ri ni kwacuka, ni kwetheirwo njira. Tamenya andu mangigwetha kirabu-ini matingikuona, andu mangigwetha umara-ini matigukuona, andu magwetha migithi-ini matigukuona, no kiugo-ini kiu waragia ri ni uriethwo na ni urithiirwo nakio. Na aria marigwetha na aria marikunyitukia ri ni aria metuaga ari na ariu a ithe witu na tio, na nio magiteire Paulo hinya, nio matumire Paulo ige ni okohe rugendo rwa ndituheire na he uhoro wa ndituheire, ni aya metuaga ariu na ithe witu na tio ni gwitua metuaga. Andu aya marahuka magicaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana, magicaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana. Na mundu mwe ukirirwo ni andu igana ria 17 ria 18 ri, tondu mari andu igana ria 20 ni meheria 3 matigara 117. Riu umenye ni ruriri rumwe rurokirirwo rwa kanitha, na rurokirirwo ni andu igana ria 17, andu igana ria ki ria 19. Tondu ni akiamuka thiini wao, na ni mambiriria gucuka na gucaria uria mangicukira Danieli, na maandiko maroiga wega. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga wega, haha tunyitanire nawe. Makiambiriria gucaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana. Mwathani arogocwo. No matiramba kuona ihitia. Ngai witoro tuteithia muno, na Ngai witoro tuhotanira, na Ngai witoro tuiguirira tha. Tondu ucio atongoria acio angi tathikiriria me hamwe na anene magicaria uria mangicuka Danieli wira-ini wake wa gwathana. B, no ni kwaga magire ihitia riake, ona kana undu ona uriku mangimucukira. No ririkane mugikuyu ari mugi, he handu mugikuyu igire mucario ngindekaga atia, tondu ari mwihokeku na kaga ucuke kana ihitia ona ririku
mithire-ini yake ithe ndikwirire wihokeku akiriguo muthamaki ararora na mithire yake ri yari miega ndonekanaga na kuu irabu-ini akoiganio no ko ndi muhunjie mumenye nie ndiranyua njohi nie ni gacoda ndiranyua na hindi ogekiritwo gikombe gacoda gaka karanyuo ni ahonokia agekiragwo kibande gikombe kia ibati na ndukorie ndoneire ku Ngai witũ nĩ twĩragwo nĩ awa Reverend tugakoragwo na gũtũ gwa Sara ona ritho rĩa Sara wega no rĩrĩbatarania we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha atĩ mũndũ ũyũ arĩ mwĩhokeku na akaga ũcuke kana ihĩtia ona rĩrĩkũ mĩthiĩre-inĩ yake. Bwana asifiwe. Andũ aya makĩgeria gwetha ũndũ wa gũcuka Danieli makĩaga tondũ ndarĩ na ũcuke ndarĩ na ũicie naguo na gaha kiugo ũnyite kĩrĩa ngwĩrire harĩa ũnyite kiugo kĩrĩa ngwĩrire gĩa kwĩhokeka. Mũthamaki nĩ amenyaga indo ciake itingĩhurunjũka mũndũ ũgwĩtwo Danieli hau tondũ arũgamĩrĩire kanitha wa Jesu Kristo, arũgamĩrĩire kanitha wa Ngai, arũgamĩrĩire kanitha wa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndangĩũcambithia na ndangĩũhaka ndoro. Ũmũthĩ ũyũ ithuĩ tũrũgamĩrĩire kanitha nĩ tũrahakithia kanitha ndoro. Ithuĩ twĩhokeirwo taitũ nene tene nene, bishop, archbishop, apostle, Ngai toro tũteithia, reverend, senior pastor, senior overseer, senior presbyter. Marĩtwa macio mothe githirano na nĩ marĩtwa magoro nimo marahaka kanitha wa Ngai gĩko na nimo maratũma kanitha wa Ngai ũnyarirwo na wagĩrwo kĩene. Ngai toro tũteithia. No mũndũ gwĩtwo Danieli akĩrutĩrwo ũira nginya nĩ andũ acigana rĩa 20 ona acio atatũ mamũthiũrũrũkĩirie makigeria kũmũng'aũrania nĩgetha ndakae gũkinya harĩa ũnene-inĩ na ũthamaki-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũririkana mũno tondũ we nĩarũgamire na magũrũ make Danieli. Ndigũcambithia Ngai ũrĩa wanjĩtire, ndigwĩtukania na nene ya 120 tondũ nĩ kũhenia marahenia mũthamaki atĩ nĩ mararora matũra na matirarora. Ndigwĩtukania na andũ aya atatũ rĩ githĩ to tũkiugire nĩo kĩrĩa nĩo makĩrĩa nene. Bwana asifiwe. Tukimete atĩ kei tũmahe rĩtwa nĩgetha mwĩtĩkie ona niĩ ndikoragwo ndĩkĩrĩa tũmahe Central Management Committee. Ũguo nĩo makontrolaga andũ acio angĩ. Na Central Management Committee hakoragwo na secretary na hagakorwo na mũndũ ũgwĩtwo chairman na vice chairman na treasurer. Mwathani arogocwo mũno. Na andũ aya meĩtaga Central Management Committee o makĩgeria kũng'aũrania mũndũ ũgwĩtwo Danieli, makĩgeria kũgũithia Danieli, makĩgeria kũmũcuka makĩaga kĩrĩa mangĩmũcukĩra. Mũthamaki kũrĩa no kũmũgathĩrĩria aragathĩrĩria. No andũ nĩ marenda gũtamba na maguta ma Danieli, nĩ marenda gũtamba na anointing ya Danieli. Ngai ndahitha anointing ya kĩgongona gĩkĩ harĩ we, ndikae gũtambwo na we thiĩ kagerengero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Mwathani arogocwo mũno atĩ makĩaga ũndũ ona ũrĩkũ mangĩmũcukĩra tondũ waki arĩ mwĩhokeku na akaga ũcuke kana ihĩtia ona rĩrĩkũ mĩthiĩre-inĩ yake. Tamaka mũndũ ũrethwo ihĩtia rĩkaga no kagwetherwo kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake rĩ arĩkĩnyitwo arĩkĩonekana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona Nancy Njeri nĩ andeithĩrĩria archbishop, bishop, apostle, reverend, prophet, prophetess, senior pastors, pastor, presbyter. Ũguo mathiĩte ũguo maimanĩte thutha.
Maritwa maya mataito maya ni magithitie wira wa Ngai kiene. Ni manyararithitie Ngai witu na makanyararithia Ngai uyu wetikitio ni Danieli. Na mundu wa kuigua ni aigue. Muthamaki Daria akimenya gutambira magutaini ma Danieli nginye kuria ndirenda gukinya. Gutua ni ndimwendete muno na gutio kwanja ni murata wakwa wa hakuhi no ni gutamba ndiratamba. Ngai witu arotuteithia muno. Na Ngai ndukanareke andu aya mandaukwo. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu. Kamaraini ga gatano ekoiga atiriri, nao andu acio magigicoka makiuga atiri, maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga o tumonire uhoro-ini wa kirira kia Ngai wake. Ngai turuwe. Hallelujah. Uguo niguo kirende kia hitukia. Ati nao andu acio magicoka makiuga atiri takururira hau muru na mwari wa ithe witu no theke tanie tondu ni ndikenagira ni kiugo giki tondu ni kiugi bari ciothe. Nao andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu githi nduona andu aya mari andu ogi ni maramenya atiri ithu tuikarite hana no itinyia mundu gwitwo Danieli, tuikarite hana maguta ma muru wa ithe witu Danieli, na niaga kuria irabu-ini, niaga kuria waini-ini ya muthamaki. Mwathani arogocwo muno. Niaga migithi-ini na kuguo, niaga pambu-ini icio cia na kuu, niaga kuria kane-ini, kuria tucohi-ini tuu, niaga ona niaga riri turungubi turia mbeca ikuiywo muthamaki akihenagio. Niaga turungubi, niaga Ngai witu ni mwihokeku, niaga kundu guothe. Na tondu mundu ici ni mundu thomu na ni mundu njugi no ikurie kiuria ule mwone gucokia. Ngai witu ni mwihokeku muno. Magikira magicokanirira gwiciria ni uramona magicokanirira makirana atiriri na andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo uyu mwenda kumucuka mumunyitukie ariaga kigwa njira-ini, ariaga nyama handu hana, ekaga undu muna no mumucukire. Mwathani arogocwo. Na mutingimona na njira ingi, njuku cia Danieli mutingiciona na njira ingi, no mucionire na kirira kia Ngai ucio wake. Mwathani arogocwo. Ngai twehitha guoko-ini gwaku na twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe. Gucia ni uranyita kamera-ini ga gatano take njokere ya mwisho ndona mathaa maitu mahana atia tutite ndeka cigana mathaa maitu ni guthira marathi na karingi ona ni magitengeraga andu a Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Nao andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga o tumonire uhoro-ini wa kirira kia Ngai wake. Uguo Danieli athurirwo kirira-ini kana athurirwo gatagati-ini ka andu marahoya Ngai iriku. Danieli athurirwo gatagati-ini ka andu metikitie Ngai uriku, tondu haha ni meruta, tondu matire thiini wa Ngai ya Danieli, o me thiini wa Ngai yao kando. Ngai eiaga, Ngai uraganaga, Ngai eitaga thakame, Ngai ehenanagia, Ngai ekaga maundu ma urathoni. Na gukioneka tondu Danieli ndekuonekana maundu-ini ma urathoni, ndekuonekana na kamene, ndekuonekana na ndinda, ndekuonekana na Atieno anga Otieno, ndekuonekana na Wanjiku, ndekuonekana tondu kuu guothe ni ekwaga. O makiuga uyu no anyitukiirio kirira-ini kia Ngai wake, tondu ni maretha uria mekweheria
anointing thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ maretha ũrĩa mekweheria anointing na ũrĩa mwekeheria kiugo kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ kao nĩgetha mahote kwĩhia na kwagana biũ. Nĩ maretha ũrĩa mangĩnina kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na nĩkĩo maracaria Danieli ũguo, na nĩ maruta ũira moiga ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩonekana no onekanire kĩrĩra-inĩ. Mwathani arogocwo kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai wake, tondũ nĩ kwamenyekanaga Dario nĩ amenyaga thĩinĩ wake nĩ hoyaga mĩhianano, narĩ no tonga mũnene mũno ũrĩa endaga ũrangĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ũguo noguo thĩinĩ wetariĩ, na noguo thamaki mahana, na noguo maikarĩte. Nĩ marenda gũtamba na kanitha, na andũ aya mena taito cia mabicobu na mapasta makerigwo na makenyarara na makehũthia mũno. Tigai kwĩhũthia andũ a Ngai, rũgamai na mũgĩe na hinya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai torogocwo na mwĩke wega, na ngwĩciria nĩ mwanyitari na nĩ mũratwarana na niĩ wega. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Masekim, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Decimal Point. Glory and honor to God. Ũcio nĩ my niece. Ngai akũrathime mũno Cikũ, na ũngeithĩrie Ngaca mũno, na ũngeithĩrie Marigi mũno na Kĩbarĩ, ũmere nĩ guka wa Pisa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ nao andũ acio magĩcoka makiuga atĩrĩ, maũndũ ma gũcuka Danieli ũyũ namo tũtingĩmona na njĩra ĩngĩ tiga tũmonire ũhoro-inĩ wake. Mwathani arogocwo wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ, no tũtigũtaũra nĩ tondũ wa time. Tũkaria ũhoro ũcio rũciũ. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na agatwĩka maũndũ mega, na nĩ ndĩramwĩrire nĩ kũrabatara mahoya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Maũndũ marĩa mahithanĩtio Ngai amoimbũranie mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na Ngai witũ atũhotanĩre na atũrũwĩrĩre, na kanitha ĩrũgame ta kanitha, ateti marũgame ta ateti. Bwana asifiwe. Andũ a Ngai mũrũgame ta andũ a Ngai, magavana marũgame ta magavana, pastor arũgame ta pastor, na ndũgetigĩre. Ona wakorwo wĩ mũhũtu ndwĩkua nĩ ng'aragu mũndũ na mũrũ wa ithe witũ, to nginya ũinamĩrĩre andũ aya 120 wĩ Danieli atĩ nĩgetha ũrĩe na ũnyue. It is not a must. Kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩgetha ndĩkie niĩ ndĩinũkĩre ngerĩre gakima ngekomere, tondũ ũcio atongoria acio magĩkĩũngana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene, me hamwe na anene acio a bũrũri makĩmwĩra ũũ. Tathikĩrĩria Njuku na nĩ athuri. Atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ Dario, ũrotũũra tene na tene. Ũguo nĩguo mũthamaki ambaga kwambarario. Atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ, kũndũ guothe andũ maroiga nowe, bũrũri mũgima andũ marakũinamĩra gũkũinamĩrĩra. Haha nĩguo Danieli mũthamaki witũ, ũrotũũra tene na tene, na gũkũ mũhuro rĩ, kwa ground mambo ni tofauti. Twĩhitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, mũthamaki wa thamaki. Bũrũri ũyũ witũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rũgamia kĩgongona gĩaku nĩgetha ũkĩrũĩrĩre na ũkĩhotanĩre, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twarega na nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Tũgũtungata Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtamakagio nĩ indo cia thĩ no tonga wa thĩ, tondũ nĩo indo ciothe no ciake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai mũigua tha, we Ngai mũtugi. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, no nĩ tũkoretwo naruo rwĩ thĩinĩ mũno igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Tũgĩkwĩra ũririkane na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ririkana atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai ona athuri a ndigwa arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Ririkana aruti wĩra wa moko mao, ririkana aruti wĩra wa biacara Mwathani, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mateng'erete nginya makahũma. Ririkana andũ aku arĩa andĩke nĩ tondũ mawĩra nĩ mathirire na biacara nĩ ciarũgamire, no Ngai tondũ wĩ Ngai ũka nĩgetha wĩgocirie na wĩonanie.
ukanigetha utungata waku ugacire na kigongona giaku giteithio muhuro wa riũa. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa Danieli. Ethwo irabu-inĩ ndonekire, ethwo mawaganu-inĩ ndonekire, no ethwo kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai wake nĩ ekuonekana. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ritwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa mwathani wakwa ngĩdeclare na ngiuga andũ aya nĩ ahotanĩre, na me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, me thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku, marĩithia rĩwe no meke maũndũ manene. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra nĩ thengiũ. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na ũhe ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩwe. He hinya wa ũtorania wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai wakwa mwathani wakwa ndeiga moko-inĩ maku, niĩ hamwe na nyũmba yakwa, niĩ hamwe na mũtumia wakwa Reverend Rachel Wangari, twetie ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Na ciothe cia ũhoro wa ma iria ingĩkorwo igĩtwethera ũndũ mwega na ũndũ mwagĩrĩru wa gũtũnyita, tũharaganĩtie cikaro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaregana na mĩbango yothe ĩrabangwo na mĩcemanio yothe ĩracemanio ĩtagĩrĩire na ĩtaragũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa kũhotana umanaga na kũrĩwe, no ratwĩrire thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 16 kamũra-inĩ ga 9 atĩ nĩ kururia rũrũria maitho maku ũgĩetha andũ arĩa ũgũteithia. Tũteithie mwathani no tũhotanie twĩ kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church tũteithie no tũhotanĩre, twĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV tũteithie no tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge me moko-inĩ maku. Ciana igũkũrĩra kũ Jehova ndũigue tha. Ngai wakwa mwathani wakwa, ririkana ũtorania waku ũrĩa ũratoranĩirie mũtharaba-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Good night. Moya nano, mageruga iruga mamigo